Marĩa tũkũharĩirie mohoro matũũra-inĩ. Ũthuthuria wa kambuni ya Infotrack wonania gĩcunjĩ kĩa 53 kĩa Akenya itiganĩrĩte na mwerekera wa bũrũri gũkũ thirikari ya Kenya Kwanza ĩgĩkũngũĩra mwaka ũmwe kuma maiyũkia wathani. Thirikari kwanĩrĩra kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 1 kũhe Akenya ibandĩ njerũ na cia kĩrĩu, mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo kwambĩrĩria ciumia 3 ciũkĩte. Na ũrĩa warĩ njamba ya kũrũĩrĩra wĩyathi Field Marshal Muthoni wa Kĩrĩma ũhurũkio tarĩki 22 mweri ũyũ itũũra-inĩ rĩa Ihwatetũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ta ũrĩa warĩ wendi wake. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Mũthoni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tũnyitanĩre hwainĩ wa ũmũthĩ. Na tũkĩambĩrĩria gĩcunjĩ kĩa 53 kĩa Akenya kĩretĩkia bũrũri ndũrathiĩ na njĩra njega na ndwerekeire kwagĩra ica ikuhĩ. Kũngĩkinya maũndũ matiganĩte megiĩ mĩathanĩre matigũcenjia, kũrĩa no gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa Akenya kĩonanĩtie mwĩhoko na thirikari ya Kenya Kwanza gĩkiuga maũndũ nĩ marathiĩ wega. Ũũ nĩ kũringana na riboti ya ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kambuni ya Infotrack ĩkĩenda kũmenya mawoni matiganĩte kuma kũrĩ Akenya mwaka ũmwe thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kũiyũkia matamu ma wathani. Mwandĩki witũ Mbataro wa Mwangi nĩwe ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Nĩ riboti ĩrĩa ĩharĩirio nĩ kambuni ya ũthuthuria ya Infotrack handũ-inĩ ha mĩeri 2 mĩhĩtũku kũrĩa kambuni ĩno ĩkoretwo ĩkĩmatha mawoni kuma kũrĩ Akenya makĩria megemainie na ũruti wa wĩra wa thirikari ya Kenya Kwanza mwaka ũmwe thutha wa kwĩhĩtithio kwa President William Ruto. Riboti ĩno ĩkonania mbica ya Kenya mataiganĩire na mwathanĩre ũrĩa ũrĩ kuo kuona gĩcunjĩ kĩa 53 harĩ igana kĩa Akenya kiugĩte bũrũri ndũrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Gũkũ arĩ o gĩcunjĩ kĩa 30 tu harĩ igana kĩa Akenya kĩrauga bũrũri nĩ ũrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ igana kĩa Akenya gĩkaga kumũkania igũrũ rĩgiĩ ũndũ ũyũ. Gĩtarũ gĩa Central gĩgatongoria harĩ Akenya arĩa marona bũrũri ũgĩtwarithio wega na gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana. Uge ũrĩa ũrĩ na aikari a gĩtarũ kĩa North Eastern, Rift Valley ĩkarũmĩrĩra na gĩcunjĩ kĩa 38 harĩ igana. Gĩcũa-inĩ ĩkanyita ũndũ ũyũ mbaru na gĩcunjĩ kĩa 36 harĩ igana, gũkũ icigo cia Eastern, Nairobi Western na Nyanza ikĩrigĩrĩria harĩ kũnyita mbaru ũruti wa wĩra wa thirikari. 22% basically talked about peace. They talked about it in February, and right now 39% say there's peace. Could we link that to the current, ongoing talks between the different political groupings and parties? Perhaps so, because we don't have that exacerbated, discussion that was, hinging on demonstration. Nakĩo gĩtarũ kĩa Western gĩgatongoria harĩ kuga bũrũri ndũrathiĩ wega na gĩcunjĩ kĩa 68 harĩ igana. Nyanza ĩkarũmĩrĩra na gĩcunjĩ kĩa 67 harĩ igana. Nairobi ĩkanyitĩrĩra namba 3 na gĩcunjĩ kĩa 61 harĩ igana. Icigo cia Eastern, Coast, North Eastern na Rift Valley ikĩrũmĩrĩra uge o ta ũyũ. Nakĩo gĩtarũ gĩa Central arĩ kĩo kĩreganĩte na ndeto ĩno mũno. Arĩ o gĩcunjĩ kĩa 42 harĩ igana kĩa Akenya kuma gĩtarũ gĩa Central maugĩte bũrũri ndũrathiĩ wega. The highest sentiment of the country heading in the wrong direction emanates from those who are 27 to 35. So youth generally. And then those who are in their working life, that is the 36 to 55, are also saying the country is headed in the wrong direction. Harĩ itũmi iria iheanĩtwo nĩ arĩa marauga bũrũri nĩ ũrathiĩ wega nĩ hamwe na kũgacĩra gwa thayũ wa bũrũri, gũkinyanĩra kwa ũgayania wa mahinya, mwĩhoko na maminista ũndũ ũmwe na mbara ya kũhũrana na ungumania. No itũmi ici ikaunjugwo nĩ arĩa marauga bũrũri ndũrathiĩ wega, arĩa maheanĩte itũmi ta ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, wagi wa mawĩra, ũtongoria mũru, ũkĩa ũndũ ũmwe na kwambatĩra kwa magoti marĩa mararengwo. We have 21% who currently say the executive, the ministries and the president are working well. And we have 19% who feel that the cost of living is affordable. We also have healthcare, the country's good infrastructure, and education, being mentioned as reasons for the country going in the right direction. Akenya no maigĩrĩire kĩgeri-inĩ President William Ruto mwaka ũmwe thutha wake kuoya kĩrĩkanĩro na kũrĩa mwĩhĩtwa wa ũtongoria wa bũrũri kũrĩa maugĩte arũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana. Ĩno arĩ grade ya C. Onao maminista ake makoneka kũigwo ratiri-inĩ kũrĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki agwĩtĩtwo gũtongoria harĩ ũruti wa wĩra arĩ na gĩcunjĩ kĩa 59 harĩ igana, akĩrũmĩrĩrwo nĩ mũrunawe wa gĩthomo Ezekiel Machogu na gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana, nao Kipchumba Murkomen wa ũkui, Mithika Linturi wa ũrĩmi, Susan Nakhumicha wa ũgima wa mwĩrĩ makĩhinga itari rĩa maminista atano arĩa mareka wega mũno thirikari-inĩ. No Akenya matinahithĩrĩra maminista arĩa marecirĩria gũkorwo magondereire wĩra-inĩ wao, kũrĩa Davis Chirchir wa hinya akururĩtie namba ya mũthia akĩheo gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana, akĩrũmĩrĩrwo nĩ Florence Bore wa Labour, Profesa Njũgũna Ndung'u wa Kĩgĩna, Rebecca Miano wa gĩtarũ kĩa Afrika Irathĩro, Moses Kuria wa wonjoria na mũrunawe wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Aisha Jumwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi. Na rĩu thirikari nĩ yanĩrĩire kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 1 kũhe Akenya ibandĩ njerũ na cia kĩrĩu, mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo kwambĩrĩria ciumia 3 ciũkĩte. Akĩrekereria riboti ĩno, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũthami Julius Bitok augĩte kĩbandĩ gĩkĩ na kĩrĩa kĩrĩkũrĩkanaga ta Maisha Card nĩ mũgarũ na kĩbandĩ kĩrĩa kĩrahũthĩkaga kwa ihinda kana kĩrahũthĩka kwa ihinda rĩrĩ na Huduma Namba ĩrĩa yarugũrĩtio nĩ thirikari ya hau kabere. Mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ ena riboti ĩno. Kwa ihinda rĩa ciumia 3 ciũkĩte, thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrugũria ibandĩ njerũ cia kĩrĩu na iria irĩhũthĩkaga. Kũringana na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũthami Julius Bitok, oigĩte gĩbandĩ gĩkĩ gĩgũkorwo gĩgĩkũrĩkana ta Maisha Card na nĩ gĩgũkorwo na ũtiganu na ibandĩ iria irahũthĩka kwa ihinda rĩrĩ, oro ũndũ ũmwe na Huduma Namba ĩrĩa yarugũrĩtio nĩ thirikari ya na hau kabere no ningĩ ĩkĩrũgamio nĩ igoti. Tumeanza safari ya kuhakikisha kwamba tuko na nambari mpya ambayo inaitwa Maisha Namba, ambayo ni namba ambayo itasaidia watu ambao wanazaliwa Kenya wapewe namba ambayo itasaidia hawa kwa maisha yao. Itakuwa namba ambayo iko kwa birth certificate, ikuwe namba ambayo itatumiwa kwa shule, ikuwe namba ambayo itakuwa ID namba. Hiyo namba pia itakuwa namba ya kazi, itakuwa namba ya KRA PIN, itakuwa namba ya kila kitu. Bitok oigĩte gĩbandĩ gĩkĩ gĩgũkorwo na namba ĩmwe tu ĩrĩa Kenya marĩhũthĩraga mĩhang'o-inĩ ya oro mũthenya ta kwĩyandĩkithia NSSF, NHIF, marũa ma gũtwarithia ngari gatagatĩ ka mĩhang'o ĩngĩ. Na hii pia Maisha Namba ama Maisha Card itapatikana pia kwa simu kijidijitali, na tunasema kwamba watu ambao hawataki kutembea na kadi wanaweza kuwa na ID yao kwa simu. Ciĩgiĩ mũigana wa mbeca iria cikũhũthĩka, Bitok oigĩte no ciringi birioni 1 mũgarũ na ciringi birioni 10 iria ciahũthĩkire wandĩkithia-inĩ wa Huduma Namba ĩrĩa yacokire kũrũgamio nĩ igoti. We are using the existing data we have in civil registration, in national registration, in immigration to be able to come up with Maisha Number. Mũbango ũyũ kũhũthĩra mĩaka 3 gũtigĩrĩra Akenya mirioni 47 nĩ maciyũkia. Currently, we are issuing about 3 million new cards annually. And we're saying that is the beginning point for us. And we are going to put a timeline so that we give Kenyans time. But for the time being, we'll have a transition period, which will be like 2 to 3 years. Bitok ningĩ ahithũrĩtie Akenya matikwĩyandĩkithia werũ rĩu thirikari ĩkĩhũthĩra data ĩrĩa marĩ nayo ya Akenya. About 1.5 million replacements of cards every year. Those new replacements will now be in form of the Maisha Card. And for new registrations, we have about 1.5 million again. And we are saying for those new registrations, for anybody turning 18 as from the end of this month, they'll be issued with a Maisha Card. We are not going to issue the old cards, the second generation. We are now going to issue them with third generation ID cards. Ũheani wa ibandĩ cia kĩrĩu nĩ ũiyũkĩtio nĩ andĩki akaru kuma ministry citiganĩte makiuga nĩ ikinya rĩa bũrũri kũgacĩra gĩtekinoronjĩ. E-citizen platform, which is our one-stop shop, where we want our citizens to be able to have a single view of government. We are consolidating all the services. But particularly for the digital ID, it is important because as the citizens also have a single view of government, government also requires a single view of the citizen. Digital transformation will take our country to the next level, so we are happy with the progress so far. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtau wa Wanjikũ. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie tũhũmũkie oro hanini, nĩtũracokereria na riboti makĩria. Ndũkehere mĩtambo-inĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Hihi kwanyu mũrairie atĩa? Tũrairie thayũ, gũtirĩ wasiwasi. Gwitũ tũraire tũkĩigua mbuna kũu barabara. Nĩkĩ kĩmũhinyĩrĩirie mũno na kĩhonia gĩakĩo nĩkĩ? Mũtu nĩ ũkinyire 200. Kwĩ kũndũ gũkũmomborirwo marendia cia ene kuo. Andĩki aitũ marĩ cemba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũkũhe mweke wa kwĩyario na kũheana kĩhonia kĩa mathĩna manyu. Kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho. Cemania naniĩ Wambui wa Mwangi ngĩkũhe ndeto cararũkũ kuma maĩcania nginya mũgono gũkũ Metini. Kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩnyitanagĩra naniĩ Wahu wa Ngũgĩ. Nakuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niĩ Wainaina wa Kĩarie tũrĩkoragwo tũkĩnyitana nawe mwĩroreri wa Kameme TV. Nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ o nginyagia wa gatano tũkiururia kwenjera ona kumbũria marĩa marahanĩka. Tũraremwo nĩ kũrĩma nĩ tondũ wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya Ndurumeni matũũra-inĩ thaa 6 cia mũthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na rĩu Minister wa ũgitĩri wa thĩiniĩ Professor Kithure Kindiki nĩakumithĩtie mĩario ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ya gũcokereria mĩrũrũngano mĩario ya ũiguano ĩngĩaga kũgĩa na umithio. Kindiki oigĩte gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio gũthararia thayũ wa mũingĩ kana gũcokereria mĩrũrũngano ya ũthũkangia wa indo oro hamwe na njũragano na ũrĩa ũkũnyitĩkana arĩonagio kanyoni wa ng'ethe. Thutha wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga na thiriti yake ngwatanĩro-inĩ ya Azimio kwĩhĩta nĩ megũcokereria mĩrũrũngano-inĩ ya mũingĩ wona kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano yaga kũgĩa na umithio. Rĩu Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩarutĩte mũkana akiuga gũtirĩ mĩrũrũngano ĩngĩ ya gĩũteti ĩkũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Kindiki ũrĩa ũkwaragia kaunti-inĩ ya Kajiado hĩndĩ ya kũrugũrio gwa sub-county njerũ ya Elagata Was arĩ njĩra ĩmwe ya gũkuhĩrĩria motungata ma thirikari kũrĩ mũingĩ, augĩte arĩa marĩcogagĩra mũingĩ marĩtũngagio marũrũ ma watho hatarĩ gũthingata ikĩro ciao cia ũtongoria. But what we will not allow is any person to hide behind politics to burn our country. We will be ruthless, we will be firm, and we will treat you as a criminal. Hata ukiwa nani, wewe tutakufanya the same way tunavurutana na kusukumana na magaidi na wale wakora ambao wanaumiza watu wetu. Kindiki ũrĩa ningĩ no atũgĩrĩtie mĩhang'o ya kamĩtĩ ya ũiguano ĩrĩa ĩrehete amwe mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro nĩongereire kuga nĩ kĩeha kuona atongoria a gĩũteti magĩcogera mũingĩ nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩũteti nĩguo megune o kĩũmbe. Kwa sababu nimeona juzi wakati wakora ambao walikuwa wanajisingizia ni siasa wanafanya, walikuwa wanavurugana kule kwa Nairobi na mahali kwingine. Unaona vijana, unachukua jiwe unapiga afisa wa polisi ambaye ako kazini, unampiga na jiwe na amebeba bunduki. Wengine unachukua gari ya polisi ambayo imenunuliwa na kodi ya mwananchi, alafu unapiga kiberiti. Ati ukifanya hivyo bei ya sukari itashuka. O Kindiki nĩorĩtie mũingĩ wa bũrũri ũthingate thayũ na ũrũmwe na wĩtheme kuoya watho moko-inĩ mao. Ukiwa mwananchi lazima tutii sheria na katiba ya nchi yetu. Lazima vile vile Tuheshimu maofisa wa serikali ambao wanatuhudumia. O kahinda-inĩ o kau Kindiki nĩarutĩte mũkana kũrĩ maabitha a thirikari arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ na gwĩtia mahaki kana ũici wa indo cia mũingĩ akiuga matukũ mao nĩ matare na ũrĩa ũkũnyitĩkana ekũrĩa mũciĩ ta kũi. Kuna wachache baina yetu ambao wanatuharibia sifa, wanaenda kuumiza wananchi. Wewe umevaa uniform ya serikali ya Kenya, unaenda kusimama kwa barabara kuitisha hongo kutoka kwa mtu maskini ambaye anasumbuka kusaidia familia yake. Mwisho wa mwezi uko na mshahara. Rĩu Kindiki nĩorĩtie aruti wĩra a mũingĩ mekĩre ibandĩko cia motungata marĩa wabici ciao iheanaga na marĩhi marĩa marĩhagwo wabici-inĩ ciao arĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na mahaki honge-inĩ cia thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wonjoria na iganda nĩ ĩhĩtĩte kũrũmĩrĩra maabitha othe a rũhonge rwa kũngania magoti arĩa makuruhanire na kũrekererio gwa cukari wa thumu kũngania magoti arĩa makuruhanire na kũrekererio gwa cukari wa thumu kuma thitoo cia kambuni ya Kings mwena wa Thika nginya ĩtigĩrĩre nĩ yakũrana arĩa othe mathugundire mũbango ũyũ na makiga mĩoyo ya akenya aingĩ hatĩka-inĩ. Ũmũthĩ kamĩtĩ ĩno ĩthũrimire Derek Kago ũrĩa warĩ abithaa wa KRA na ũrĩa watuire seal iria ciahingĩte thitoo icio na ũrĩa ũhinyĩrĩirie atĩ akoretwo agĩkuithio mũrigo atoĩ kuona we arũmagĩrĩra mawatho ma anene ake harĩ gũtua seal icio na gũcoka gwĩkĩra ingĩ njerũ. Mwandĩki witũ Mwaura wa Gunya nĩwe ũtũharĩirie riboti ĩno. Derek Kago ũrĩa warĩ abithaa wa rũhonge rwa kũngania magoti bũrũri-inĩ KRA nĩwe uma wa ica ikuhĩ gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ iganda na wonjoria nĩguo gũtarĩria itemi rĩrĩa anyitire harĩ kũra gwa kiro tani ĩmwe cia cukari thumu ũrĩa wagĩrĩire gũthũkangio. Kũringana na Derek erire kamĩtĩ ĩno atĩ akoretwo agĩkuithio mũrigo wa kũra gwa cukari ũyũ na thengia wa gũkorwo ndarĩ ũndũ ũyũ wathiaga na mbere kuona agĩthiĩ gũtua seal cia thitoo iria cukari ũyũ waigĩtwo agĩrĩirwo atige wĩra ũcio ũngĩ moko-inĩ ma Faith Kiara ũrĩa nĩ abithaa wa rũhonge rwa KRA ũrĩa warũgamĩrĩire thitoo ĩyo no ĩndĩ akĩrega gwĩkinyia. Did you, because you are investigating together with the officers, check whether any part of the door could have been interfered with? Number one, just let me finish. Number two, did this room where the sugar was have another access? Was there another door that perhaps had not been sealed? I even pointed this out to the DCI officers and I told them the door was not looking the same because when we were there, even from the photographs of, because when we were sealing, we even took photographs, you will see like there is a difference even in terms of the painting of the nini. The one was, the older photos look ni kama imenini, but the new one inakaa really, really new and done. Derek agĩthiĩ na mbere atarĩirie ũrĩa Faith Kiara mwathire macemanio wabici-inĩ cia maabitha DCI nĩguo mathiĩ rũmwe mwena wa Thika kũrĩa makorire cukari wothe weheretio kuma thitoo cia kambuni ya Kings Commodity Thika kũrĩa waigĩtwo. Kĩũria kĩnene arĩ Faith amenyire atĩa cukari ũyũ warĩ mũiye. On the 2nd of May at night is when Faith called me and said that now instead of reporting to work at Upper Hill, I go to DCI headquarters. So that's where we met on this 3rd of May. But she had called me the night before. So whatever you found at Thika, they had the prior mindset on what is or they expected to be at Thika. Where do you think they got this particular information from? Kindly, do you have a clue? Or did you ask anybody? How did they? Because they are not magic and they are not angels. Igũrũ rĩa ũũ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩkuruhanĩtie maabitha a rũhonge rwa KRA na gũkorwo makuĩte mbũri ta tha harĩ kũra gwa cukari ũyũ kuona ciũria nyingĩ itarĩ anja iratigwo moko-inĩ mao kumana na ũrĩa nginya macagũrire kambuni ya Vine Park ta gũkorwo arĩ yo yarĩ thũkangie cukari ũcio na thengia wa gũkorwo ĩtakinyanĩirie ikĩro. Ona thutha wa gũkorwo atĩ nĩ andũ maobitha ma KRA nĩ ma realize atĩ Vine Park ndarĩ na ũkinyĩria wa gũkorwo agĩ convert cukari ũyũ na ndarĩ license. Mũtumia ũretwo Faith Kiara no andĩkire release letter akimenyaga atĩ information ĩ hao na mũndũ ũyũ ndarĩ na ũkinyanĩria na akĩ release Kago kũrĩ we. No nĩwona Kago ona yariricwo ndĩariricagwo ĩthiĩ kũrĩ we, koguo no yarĩ o mũbango wa gũkorwo nĩ official, officially Kago nĩ yariricwo nĩgetha nayo mabange ũrĩa ĩgũkiuma. Abithaa wa KRA Faith Kĩara na mwene thitoo cia kambuni ya Kings Commodity ona kũrĩ ũguo nĩmang'athirie gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno ũmũthĩ kũrĩa mathirwo gũgekinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno tarĩki 21 mweri ũyũ wona akorwo ti ũguo marutirwo watho wa gwĩkinyia. Mũbango ũrĩa warĩ ho kuma kĩambĩrĩria warĩ wa kũiya cukari, koguo matingĩendire cukari ũyũ ũthiĩ kũrĩ kũndũ official kũrĩa cukari ũcio ũngĩrutĩrwo wĩra wa conversion. Mendaga o handũ hena gataraca harĩa mekũringĩra na mahote kuona ũrĩa cukari ũcio ũgũcoka ume ũthiĩ thoko. Koguo ũngĩũrora kuma kĩambĩrĩria kĩaguo kinya mũico nĩ warĩ mũbangĩre kinya ũkĩrĩka. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Na tũgĩtigana na icio, kambuni ya gũkinyanĩria motungata ma kĩmbeca ya SasaPay nĩ ĩranĩire kũgacĩrithia motungata mayo nĩguo kũmĩhotithia gũkinyĩra ikundi cia ahũri biacara anini nĩguo mahote kwĩyũkĩrĩria kĩmbeca. Kĩĩranĩro gĩkĩ kĩheanĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũruti wĩra Daniel Njoroge ũrĩa ugĩte marĩ ta kambuni nĩ meharĩirie kũnyita itemi rĩao harĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri na kũnyitithania ahũri biacara na ikundi cia kũheana mbeca. Na Njoroge no augĩte nĩguo gũkinyanĩria maũndũ maya megũkorwo makĩhũthĩra ũtaaramu ũrĩa ũrĩ kuo wa kĩrĩu. It shall unlock a lot of opportunities for you. So if today you are running a shop, a hospital, an insurance company, a bank, a SACCO, a kiosk, a restaurant, anything, please, as you walk out, apply for a SasaPay till today. Why? We shall no longer charge you a transaction fee to collect with SasaPay. We shall pay you to get paid. Our merchant, as long as the money is lying on their wallet, it is actually also attracting an interest for them. It's about allowing you to do what matters most to you as a businessman, and we shall handle the rest of the stress of payment on this side. And we are bringing you as many partners as possible to look at you at a 360 degrees to ensure that anything you need payment, from paying you to get paid, to enabling you to pay to any account in Kenya, to any mobile wallet in Kenya, to even getting a loan to do all that, you just need one till, and that is a SasaPay till. The power of merchant. And this is how it is actually arranged. And it is not perfect. It is thought through about one till that enables you to collect from multiple sources. This till is going to increase the sources of collection points. Therefore, someone seated somewhere wanting to give you a loan, they are going to see you in a bigger scale. They will see how much you collect in cash. They will see how much you collect from bank. They will see how much you collect from M-Pesa. Na rĩu tũkĩrika iharo-inĩ, kocha mũnene wa timu ya Shujaa mũbira wa gonya Kevin Wambua nĩ akuruhanĩtie athaki erũ kambĩ-inĩ yake arĩa mekuongerera hinya mwerũ meharĩria-inĩ ma timu ĩno. Hamwe na athaki aya nĩ Samuel Asati na Festus Shiasi arĩa mathakagĩra KCB, Nigel Amisa wa Strathmore, Patrick Odongo wa Dista, William Muhanji wa Kabras Sugar gatagatĩ ka Shujaa maranyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia gĩtarũ kĩa Africa na cia gwetha tigiti wa Olympics mwaka ũkĩte. Mbĩtĩka ici cia gĩtarũ kĩa Africa irathakĩrwo Harare bũrũri-inĩ wa Zimbabwe kwambĩrĩria tarĩki 16 nginya 17 mweri ũyũ. Ihera mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa mohoro mangĩ kana riboti ingĩ na njĩra ndikandĩkĩru ĩtĩkĩra tũcemanio rĩngĩ wona ciahanda thaa 3. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciko auma Wagaki wa Mũthoni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege, thiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mũrurumo wa kĩgoco nĩ cama wa karingaringa, ndarama ona ciĩgamba. Ũkai inyuothe tũgoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na.